mwana mũrũmu kona twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe rathima ngwatanĩro ĩno itũĩtuĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawĩ muoyo mũheani muoyo ũheage hinya tũhinge mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai ngorie wĩ ũtheri ngo itũ twarĩkia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩwe nginya tene. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mahinda mangĩ Ngai atũhe magoka gũthoma gĩthomo kĩa Guild. Arĩa me kanitha ndamũnyita ũgeni, ona arĩa me mũciĩ ndamũnyita ũgeni tũkĩanjia gĩthomo gĩkĩ kĩa Women Guild mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwanjia na kũina rwĩmbo rwa nyĩmbo twĩinagĩra Ngai nacio, rwĩmbo 181 itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩwe rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũkĩhoya Ngai ndakĩrega kũigua rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩtwendaga ona tũkĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ mũthenya tuonanĩtwo cia mũtino kana kĩ tũkĩmakio nĩ ũthiru githĩ ta tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga Jesũ ndagetĩkĩra ũtũthekinya tene. Wĩmenyagĩrĩrai mũno mũtikanariganĩrwo nĩ Mwathani Ngai wanyu, mũtikanage gwĩka watho ona ũmwe wa mawatho marĩa ndamwĩra ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Gĩtũ kare thĩ tũhoe. Nĩ twakira kĩimbra-inĩ yaku mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ tũgĩgũcokeria ngatho tũkaiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Tuona nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũrũ Mwathani rwa Guild, Mwathani ũgatũkinya mũthenya wa ũmũthĩ climax. Mũthamaki mwega tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũthamaki mwega. Twakũhoya atĩ tũkĩanjĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ ũndũ tũgwĩka. Tũhoya tũkũhoya kũina tũkũina Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũhoya Baba mwega ona arĩa me mũciĩ Mwathani maririkane ũkĩtũrathima no matuĩke wa kũmarathima mũthamaki mwega. Arĩa arwaru tuĩke wa kũmahonia, arĩa mena mathĩna na makahũta na makanyota Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ũtuĩka wa kũmaririkana no meke wega mũthamaki mwega. Na tũgakinyania mahinda Mwathani tũke nyũmba yaku Mwathani tũrĩ ithuothe no tũkagoca rĩtwa rĩaku tuge wĩ mwega.
riu baba itu twetiganiria hari we mwathani twikuhoya tukenda gutwarana nawe nigetha tuonekanire nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho amen. Mahinda mangĩ ma praise and worship tuthi hau ha ndakugoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ yo wega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ yo wega tiaro nĩ ibura ĩmwe thurĩra kũrĩa kwenda agĩthuĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega ibura ĩmwe kĩambataga tũra kĩrĩma-inĩ ũkĩ mũrathima nĩ tondũ yo wega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ na rĩrĩa makũcaga mũraika kĩhingũra mĩrango moime nĩ tondũ ndĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩ Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku magitagĩra na ũgitĩri mũingĩ mbona ũgacira gũcokerera baba mbona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgacira gũcokerera mwathani nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩra onawe mwathani nĩithagia kũmenya mbona ũgacira gũcokerera baba ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgacira ĩnjacwerire Ngai mbara yaneneha rũanĩrĩ rũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa mbona ũgacira gũcokerera baba ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgacira gũcokerera baba mbona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgoci Jesũ nyongerera wĩtĩkio Jesũ nyongerera wĩtĩkio Jesũ nyongerera wĩtĩkio nyongerera rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio nyongerera Jesũ tuongerere wĩtĩkio Jesũ tuongerere wĩtĩkio Jesũ tuongerere wĩtĩkio
wega Ngai ithe witũ wa igũrũ, baba witũ mwega na mũtugi na mũigua tha, nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo twĩho rũcinĩ rũrũ na twĩna muoyo na twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũgũkũgatha na tũgagũtĩĩa Ngai witũ nĩ ũndũ wa harĩa ũtũkinyĩtie. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku iria nĩ cia tene na tene. Ona nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa wendo waku ũrĩa mũnene mũno, nĩ tondũ twendaga ona rĩrĩa tũtangĩendeka. Ningĩ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa ũrĩa twerũhagĩria tha ciaku o rũcinĩ na nĩkĩo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ, we mwene hinya na mwene ũhoti, tondũ we nĩwe ũtũũro witũ, we nĩwe kĩhumo gitũ, we nĩwe Mũrungu mwene hinya na mwene ũhoti, na gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa kũrĩa thĩ ona kũrĩa igũrũ. We nĩwe wambire igũrũ na thĩ na indo iria ciothe ciĩkuo, iria tuonaga na iria tũtonaga, na koguo hinya waku Ngai nĩ awesome, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũmenya, nĩkĩo tũtũũragia, na indo ciothe ironeka nĩ ũndũ waku Ngai. Tũtũũrĩte nĩ ũndũ waku, na maũndũ mothe marekĩka nĩ ũndũ waku. Wamũkĩra kũgocwo na kũnenehio na gũtĩĩo, nĩ tondũ hinya na ũhoti na gĩtĩĩo ona riri nĩ ciaku tene na tene, ameni. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ona gũtikagĩa. Nĩ wega baba witũ mwega na mũtugi, nĩ harĩa ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩririkane president witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na wĩra ũrĩa araruta hamwe na vice wake Mwathani, na tũkahoya ngwatanĩro njega, nĩ tondũ rĩrĩa tũkuona ngwatanĩro nĩ tũmenyaga atĩ me rũmwe. Twahoya Mwathani ũtũme mendane, reke mahĩmbanĩrie Ngai witũ, nĩ tondũ rĩrĩa marĩendana onawe Ngai nĩ ũrĩkena. Reke mahĩmbanĩrie nĩgetha matuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa angĩ Mwathani. Kĩririkane leadership ya bũrũri witũ handũ hothe yarũma, ona ũririkane arĩa othe matongorĩtie institutions, nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũtongoria we mwene na njĩra ciaku njega cia ũthingu, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩroneneha, ũgĩthiĩ na mbere gũtuonekanĩra ta bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, macio mena hinya, macio mena ũhoti. Nĩ wega baba mwega na mũtugi, nĩguo na kũngĩkorwo kwĩna kĩng'ũki Ngai witũ rĩ, ũraria muoyo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ ũraririe na Ezekiel 37:13-14. Ũrera Ezekieli atĩrĩrĩ, era Isiraeli atĩrĩrĩ, na nĩguo ũratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ egũtũruta mbĩrĩra-inĩ icio citũ, atũhe muoyo, ekĩre ngoro citũ roho wake, nĩgetha tũtũre muoyo. Nĩguo nĩ egũtũruta mbĩrĩra-inĩ, na ithuĩ tũkũrutwo mbĩrĩra-inĩ ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ, ihinda rĩrĩ rĩa kĩng'ũki. Nĩ tũkũrutwo mbĩrĩra-inĩ, tũrutwo mathĩna-inĩ, tũrutwo wagi-inĩ, tũrutwo thĩna-inĩ wa kwaga gĩa kũrĩa, tũrutwo thĩna-inĩ wa kwaga gũthiĩ wĩra, tũrutwo thĩna-inĩ wa gũtinda tũkunĩkĩte maniũrũ, tũrutwo thĩna-inĩ wa gũtinda tũgĩthamba, nĩgetha tũcoke atũhe roho wake ũrĩa ũgũtuĩka wa gũtũtungatĩra, nĩgetha tũgĩe rũmwe nake, nĩgetha tũtũre muoyo. Ĩni nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ tũgũtũra muoyo tũtarĩ na guoya, tũtarĩ na wagi, tũtarĩ na gũtangĩka, tũtarĩ na gwĩcũrania, nĩ tondũ rĩrĩ Ngai ona kũristore, ona gũcokia kĩrĩa kĩũrĩte rĩ, Ngai ũgĩcokagia. Nĩguo nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai harĩ we Mwathani Ngai witũ, atĩ ona kĩrĩa kĩũrĩte ihinda rĩrĩ rĩa kĩng'ũki rĩ, nĩ ũgũtũcokeria, tondũ we nĩ ũcokagia. Ibuku-inĩ rĩa Joeli ũroiga atĩrĩrĩ, kĩu kĩrĩtwo nĩ itono, kĩu kĩrĩtwo nĩ ndararĩki na ndahi, atĩ kĩu nĩ ũgũtũcokeria. Koguo nĩ tũrĩ na gũkwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩkĩo tũtarĩ na guoya, atĩ thutha ũyũ rĩ nĩ gũkorwo gĩtũrathima, thutha ũyũ rĩ kĩrĩa kĩũrĩte nĩ ũgũtũcokeria. Mawĩra marĩa marerwo 20,000 morĩte rĩ, Ngai witũ nĩ ũgũtũcokeria. Ũcumi ũrĩa ũrĩte rĩ, Ngai nĩ ũgũtũcokeria. Ndege iria ikomete itarombũka, ngari iria ipakĩtwo, nĩ ũgũtũcokeria Mwathani. Ona gĩthomo gĩa ciana citũ, you are going to restore, nĩ ũndũ ndũrĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakũgoca na twagũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũcokia kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte na kĩrĩa tũtete na kĩrĩa kĩiyĩtwo, nĩ ũgũcokia Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo wĩkaga. Ningĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Romans 8 ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kwa arĩa mendete Ngai, na nĩ ithuĩ Mwathani.
nĩ ũndũ ũcio maũndũ maitũ mothe ũrĩa kũrekĩka kana nĩ kĩng'ũki kana nĩ ng'aragu kana nĩ woni kana nĩ kĩ maũndũ mothe ma gĩkeno kana nĩ maũru kũrĩ ithuĩ marekĩka kwa wega kũrĩ ithuĩ nĩ marĩ na baida nĩ tondũ nĩ twendetwo nĩ Ngai. Koguo ithuĩ nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ harĩ we mũro witũ na rĩangĩro witũ nĩ harĩ we Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũreka maũndũ mothe. Kĩririkane ciana citũ baba witũ wa igũrũ nĩ tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrĩrathimaga gũciara kwa nda citũ. Maririkane Ngai ithe witũ wa igũrũ ciana citũ iria itarathoma ihinda rĩrĩ kwĩ mathiaga cukuru no na mwarimũ mationire nĩ thĩna ũrĩa wokire. Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũĩ njĩra ĩrĩa tũrorete na gũtithiĩ hanene ũtacũcoketie harĩa twaguo nĩ gũkorwo tũrĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ maũndũ marĩa we wĩkaga ihinda rĩaku nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ona rĩu noguo tũramenya Mwathani atĩ ona ũrĩa kũrekĩka nĩ ũmenyete na ũrĩa kũrekĩka kũrĩ arĩa wendete nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Amũkĩra kũgocwo na kũnenehio ona gũtĩo ũgĩthiĩ na mbere kũririkana ciana citũ iria ciĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra, kũririkana biacara iria ihingĩtwo, kũririkana maũndũ marĩa mothe makomete marĩa maretwo hathara-rĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai-rĩ nĩ megũcoka gwĩtwo kĩrathimo nĩ tondũ ũrĩ ho Ngai na we ndũhana mũndũ. Maũndũ marĩa wĩkaga maũndũ ma magegania. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca Ngai. Nĩ kũmenta ithuĩ tũtirĩ ithuiki. Ngai witũ mwene hinya wothe na mwene ũhoti hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũtaramaka nĩ tondũ rĩrĩ kĩng'ũki nĩ kĩ harĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũkĩririkana kanitha Mwathani, ririkana ndungata ciaku cia kanitha, ririkana atungatĩri aitũ andũ marũma, ririkana rũũru rwao nĩ tondũ naruo nĩ macayaga nĩ ũndũ waruo. Na moco Mwathani tũgakũhoya ũririkane ona ndungata yaku Reverend Mahinda ũrĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ. Ririkana Thogoto Palace nĩgetha ũmũririkane Mwathani nĩ ũndũ wa rũũru rũrĩa arĩithagia. Mũririkane ũtuĩke riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake akiuma gatagĩria agĩtungata gatagĩria. Mũririkane Mwathani na ũririkane nyũmba yake ũgĩtũrathima ndũkariganĩrwo nĩ nyũmba yake Mwathani. Ona ũkĩririkana atumia ndũkariganĩrwo nĩ mũtumia wake Mwathani. Ũkĩririkana ciana ndũkariganĩrwo nĩ ciana ciake. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ tũtigũkua nĩ ng'aragu nĩ tondũ wĩho. Ona mbeca-rĩ nĩ ciaku Mwathani no nĩ tũgũkũhoya tũteithie tũtikariganĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrarora tũkegoca nakĩo. Blessed be your holy name. Rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ-rĩ tũkwenana harĩ we tũgũcoka kũigua kiugo gĩaku nĩgetha nĩ tondũ kiugo gĩaku ũroiga kĩhana rũhiũ rũgĩ na mbarĩ ciothe. Nĩkĩo tũrenda kũigua rĩu nĩgetha gĩtũkanie na nĩgetha gĩtũtare na nĩgetha tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ tume twĩna hinya na twĩna ngwatanĩro nawe. Kĩmũhũthĩre Mwathani Ngai wĩitĩrĩrie maguta nĩgetha arie kiugo gĩaku tondũ wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha arathime ngoro citũ na nĩgetha ona ĩkĩre ngoro citũ hinya kũringana na ũrĩa ũkwaria nake through kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũgĩtũririkana-rĩ, ririkana arĩa me thibitarĩ, ririkana arĩa me mathare, ririkana arĩa me njera Mwathani, ririkana ciana iria itarĩ na mĩciĩ ciĩtagwo street children. Ona rĩu ndiũĩ mararĩa kĩ Mwathani nĩgetha ũmahe gĩa kũrĩa ũmenye harĩa marĩrara. We tondũ wĩtagwo Jehova Jireh-rĩ, wĩ Jehova Jireh nginya itu iria tũtangĩhota kuona ona iria tũtangĩkwĩrĩra. Gĩtũririkane tũrĩ ithuothe Mwathani no tũrathime no twĩke wega tũthamakĩre nĩgetha ũthamakĩre ngoro citũ, meciria maitũ na maũndũ maitũ, ona ũthamakĩre bũrũri witũ, ũthamakĩre mĩciĩ itũ, ũthamakĩre maũndũ mothe. We mũthamaki wa thamaki tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Ithe witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rũrũ rwega
tucemanitie thiini wa nyumba-ini yaku nigetha turirikane muthenya ũyũ witũ wa Women's Guild. Nitucoketie ngatho tondu gukinyirio haha gutikite grace ya Ngai. Njĩtagwo Dorcas Ng'endo wa Kimani, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia ndungataga kanitha ũyũ ta elder, nĩ patron wa Guild, na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa atumia matũnyitĩrĩire igũrũ rĩa kiumia gĩkĩ kuma rĩrĩa twanjirie gwĩciria ũhoro wa women's wa kiumia kĩa Guild. Nĩ tuonete atumia makĩruta indo ciao kũu mũciĩ ona makĩhoera mũthenya ũyũ nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Nĩ tũcoketie ngatho na tũkaiga Ngai no egũtuĩka wa gũtũrathima. Mwathani agocwo na mũrathime mũno. Njĩtagwo Eunice wa Irimũ wa Ngũgĩ, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Ndarũgama haha o kũmũririkania atĩ rĩrĩa tũrĩ na gĩthomo kana tũrahinga mwaka wa Women's Guild, nĩ tũririkanaga kũruta indo citũ, tũkerũhia mĩhĩtwa itũ ta ũrĩa twehĩtire, na no tũrutaga kĩndũ kĩngĩ twĩtaga gathendi kamwe, na ingĩ maya kũrigwo gathendi kamwe nĩ kĩĩ. No gathendi kamwe kambĩrĩirio nĩ atumia mahoyaga mona ũrĩa kũrĩ na mabataro, makĩririkana to kũhoya gwiki, o rĩrĩa rĩothe macemania kũhoya makaiga tũthendi tũnini, na nĩkĩo getirwo gathendi kamwe. Maigaga karĩa kanini mũno ta ũrĩa tũngĩiga ciringi, na Mwathani nĩ aranjaragĩria akanjũria rĩu tũrakorereirwo nĩ kĩng'ũki, korwo mũndũ nĩ araigĩte ciringi ĩmwe o rĩrĩa rĩothe athiĩ kũhoya, nĩ tũngĩrarĩ na indo nyingĩ ona cia gũthiĩ gũteithĩrĩria kũrĩa maũndũ maikarĩte merĩ na mathĩna maingĩ. Koguo Mwathani angĩrotũteithia twĩigue, tũikarage tũhanaga thigiriri, twĩigagĩre kamũthithũ onokorwo nĩ kanyamũ kanini, nĩgetha rĩrĩa gwakinya ũndũ ta ũyũ tũgacĩa na andũ arĩa angĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ atumia aitũ arĩa members a Guild nĩ maheanĩte indo ciao, makahũthĩra the pay bill, makona representatives a matũũra mao na indo ciao makarehe, na nĩ tũkenetio nĩo. Mwathani amarathime. Na inyuĩ mwĩ kũu mũrathikĩrĩria, nĩ tũngĩmũhoya ona inyuĩ mũnyite wĩra ũyũ mwega wa Guild wa kũheana, nĩgetha arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mahinyĩrĩrĩkĩte matikararĩre, matikanyote, na gũtikagĩe mũndũ ũkaigaga nĩ angĩatũũrire muoyo korwo Akristiano nĩ meiguire. Rekei tũikare twĩiguĩte, na Mwathani nĩ njũĩ no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Tũtiraheana tondũ twĩna nyingĩ, no tũraheana tondũ Mwathani nĩguo atwathĩte tũcĩe, nĩgetha tũkĩe for that other person. Mwathani atũrathime, na ithuĩ tũrĩ haha nĩ tũkũneana kĩrĩa Mwathani atũheire, nĩgetha tũrũgamĩrĩre acio aingĩ marĩ mĩciĩ matangĩhota gũka gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtwara harĩa gathandũkũ-inĩ. Ndani ona goro-inĩ oro-inĩ naguo nĩtareira mathira tũgakena mũno twamũraitwo twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Ngai tũcokie ngatho, nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa tha ciaku iria ikoragwo i njerũ o rũcinĩ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Twakũhoya tũtikanariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, na makĩria kũruta wĩra ũrĩa warutagwo nĩ mũrũguo Jesu Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. Nĩ aheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona nĩ ahonanagia. Na rĩu tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ abuaci ake, twakũhoya ũtũhe ũũgĩ
nigetha tuhotage kuheana na nigetha wira uria utari na mundu wa kuruta mwathani tuthie na mbere na kuruta twakirehe indo ici mbere-ini yaku tukihoya ucitherie ucietekere rire igongona kuma ngoro-ini citu na nigetha wira uria iguthie kuruta utuike wa gukugocithia hamwe na iria nyingi iheanitwo ona iria njui iraheanio nĩ ariũ na arĩa ithe witũ kũu icagi-inĩ makigeria kũnyitirĩra mĩoyo ĩrĩa ihinda rĩrĩ rĩ hatĩka-inĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ arĩa othe meiguĩte makaneana kamũtu gacukari gũtirĩ mũciĩ mwathani ũrararĩrwo nĩ tondũ andũ aku nĩ ũmarĩirie. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtwĩka wega ona gũtũhe narĩo rĩrĩa ihinda rĩrĩ rĩthira no tũririkana gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũrũgamĩrĩire twagĩtiganĩria harĩwe o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma gũcokereria Maathani 8 kwambĩrĩria 11 nginya 20. Gũcokereria Maathani 8 kuma 11 nginya 20. Ũrĩa mũgũthoma nake nĩ Ruthu Njoku wa Karanja na ndĩ mũhonoku. Rekei tũthome twĩ ngwatanĩro. Wĩmenyagĩrĩrei mũno ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũra, ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno, nacio betha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno, ona indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũgĩrie nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba ya ũkombo, ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki ona ing'aurũ, nayo nĩ thĩ nyotu mũno kũndũ gũtarĩ maĩ, na nĩwe wakũrutĩire maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ, nakuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana marĩa ma thoguo matamenyekete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria. Nawe ũcoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ, ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, nĩ ngũmumbũrĩra na maoma mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. O ta ũrĩa ndũrĩrĩ irekwo iria Jehova araninithia ciehere mbere yanyu-rĩ, ũguo noguo ona inyuĩ mũkaninwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu. Tũthiĩ na mbere na ithoma. Jakubu 4 twanjĩrĩrie kamũhari kemwe kinyaga 10. Na niĩ ngũthoma na inyuĩ, marĩtwa nĩ Purity Kamau na ndĩ mũhonoku.
Rĩu rĩ, mbara na kũhũrana rĩ, ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Ithe itiumaga o thuti-inĩ cianyu iria irugaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ. Mwĩriragĩria na mũkaga kuona, ningĩ mũkoraganaga mũkĩgĩaga na rũitho na mũtione kĩndũ, na ningĩ mũhoranaga na mũkarũa mbara mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya. Mũhoyaga na mũtiheo, nĩ ũndũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire, no getha mũtitiganagie kĩrĩra kĩrĩa mũkaheo na maũndũ marĩa mwendaga gwĩkenia namo. Inyuĩ atharania aya, kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe wenda kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ atuagwo thũ ya Ngai. Kana hihi mũngĩkwĩgereria atĩ maandĩko maragia mohoro ma tũhũ, anga Roho ũrĩa Ngai atũmire ũtũũre thĩinĩ witũ nĩ wĩriragĩria ũkakĩigua ũiru. Ĩndĩ nĩ wega wake aheanaga o makirĩrĩirie. Nĩkĩo maandĩko mekuga atĩrĩ, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi, no arĩa menyihĩtie rĩ, nĩo aheaga wega wake. Nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, reganagai na mũcukani, nake nĩ ekũmũũrĩra. Kuhĩrĩriai Ngai, nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Mwĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mwĩtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Ithikĩrei na mũgĩe na kĩeha, ona mũrĩre maithori. Nayo mĩtheko yanyu nĩ ĩgarũrũke ĩtuĩke kĩeha, nakĩo gĩkeno kĩanyu kĩgarũrũke gĩtuĩke gĩthimbara. Wĩnyihiei harĩ Mwathani, nake nĩ ekũmũtũgĩria. Amen. Kũina rwĩmbo rwitũ rwa thimu na tũkũina na Gĩkũyũ rĩu, no tũtenaina nĩ ngwĩgweta rĩtwa. Ũguo Josephine Njeri wa Mage nĩ honokete, Jesũ nĩ Mwathani. Ona kwĩna mahinda maya maritũ ũguo, no atuĩkĩte mũrĩithi wakwa. Twaranĩte nake na nĩ ndĩmuonete. Mwathani arogocwo. Tondũ ndigũcoka haha rĩngĩ, njuge ona nyuĩ mwĩ mũciĩ twĩkĩre gwĩtĩkĩra gwathĩka, ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa gwĩkĩra mask, ona kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na distance, ũkaga gũkuhĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Athimo nyingĩ Ngai atũhete, cianda njega irĩ ithima cia maĩ. Bũrũri ũrĩ iria ngano na ũũkĩ, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩ irathimo nyingĩ Ngai atũhete, cianda njega irĩ ithima cia maĩ. Bũrũri ũrĩ iria ngano na ũũkĩ, rĩĩtwa rĩa Jehova
cio thĩinĩ Ngai tega mũcukani nĩegũkũrĩra Ngai nĩatũire arĩa meambararagia menyie akũhega wake nĩũndũ ũcio thĩinĩ Ngai tega mũcukani nĩegũkũrĩra kwenda mucokeria ngatho aria moki muthenya umuthi niga twote kuheana kiugo kia Ngai kuri andu aria me micii na mekuraima mututhikiriria na matwiroreire muthenya uyu mwega wa rucini rwega Ngai atuhete coke ningi cokeria Ngai ngatho tondu wa kimia kia guild ati mwathani Ngai niahenete muthenya wa umuthi na nigetha tucokerie Ngai ngatho twi hamwe na aria ithe itu a guild thiini wa bururi wa Kenya na East Africa na kuri guothe matwiroreire nitukwenda kunyitanira hamwe nao kuri guothe mari tukiuga Ngai niagiriire kugocwo na kwambarario ona hinda riri ritwa riakwa ni John Maina wa Mahinda na Jesu na ntwidondo konyokira kujigwira tha acho akarujita thiini wa wira wake na nikio muthenya wa umuthi tukwenda gucokeria Ngai ngatho twi hamwe na inyui tukigua na tukiririkania uhoro wa theme iria twiritwo ni Women's Guild twicirie uhoro wayo thiini wa wiki ino kuma o Monday tukwetwo twicirie uhoro wa theme ino na tukerwo atiriri tutige kuriganirwo ni Jehova Ngai witu na mawatho maria atuhete ra murehe ndũmĩrĩri ino kuma kanitha wa Thrime PCA Thrime Church Thogoto Parish Kikuyu ciugo cia muthenya wa umuthi ni uhoro ucio wa gwathĩkĩra mũgambo wa Mwathani na kiuria kiria tukwenda kwiuria muthenya wa umuthi ni kana we ni uririkanaga mihitwa iria wehitire ni kana we ni uririkanaga maundu maria Ngai agwĩkĩire ona hindi ĩrĩa ũtamũĩ we no akumenyete ona hindi ĩrĩa ciana ciaku itamenyete we no acimenyete na agacimenyerera ona kũrĩa wĩikaraga Ngai agatuĩka gũtungatĩra andũ acio ona kĩmonaga na rĩmwe makaga gũkorwo matekũmwathĩkĩra no nĩ ũndũ wa tha ciake na wendo wake mũingĩ akamakinyia wega wake akamagitĩra akamatongoria na akamatungatĩra ona ira rĩrĩ twerwo tukote na mawatho maya tũigĩte tukaigirwo nĩ ministry ya health ũrwa wĩkĩra barakwa ũrwa wĩthamba moko ũrwa keep distance ũndũ ũcio bata mũno nĩ tondũ Ngai nĩaheanaga kamweke harĩ mũndũ nigetha mũndũ ageka ũrĩa angĩhota nake Ngai akamũteithia harĩa atangĩhota koguo nĩkĩo Ngai nĩatũhete chance twĩciria tũngĩhota gwĩka tũrĩ na mũrimũ wa coronavirus no ti tũkũhota tondũ ti ũgĩ witũ ti hinya witũ no nĩ ũhoti wa Ngai na wega wa Ngai ũgũtũma tũtwaranie mbara ĩno ya coronavirus nĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩtũgũcoka makanitha-inĩ maitũ nĩ tondũ Ngai nĩonetie mwerekero no twetereire atĩ ũhoro ũcio nĩ kwagĩrĩra na very soon tutakuwa tumerudi ndani ya makanisa zetu. Twathomera ciugo thĩinĩ wa mbuku ya gũcokeria Mwathani, that is Deuteronomy, na mũndũ mwehe hĩndĩ mũndũ mwendirie kũrehe jokes kana itherũ akiuga atĩ Deuteronomy nĩ tũrega Gĩkũyũ, ta Kikuyu name, na ĩkĩenda kũrehe ũhoro ũcio na akĩwerekeria wega na thiori yake na akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli mwa Isiraeli magĩthiĩ kũrĩa Canaan, makima Misri magĩthiĩ Canaan, nĩmakinyire hĩndĩ metagwo rũcinĩ nĩ Musa akĩmera mokĩre mathiĩ na amwe ao marĩ Agĩkũyũ, na rĩu rĩrĩa makomete makĩrwo mokĩre, ũmwe wao akiuga ndĩ o toro, merwo ũkĩrai ndĩ o toro, ũrĩa ũngĩ akĩrwo ũkĩra ndĩ o toro. Rĩu Musa akĩmenya mekwenda kũririkanio akĩheana mbuku ĩtwo Deuteronomy. Bwana asifiwe sana. Ici twĩ thĩinĩ wa Biblia, no by the way
nĩ harĩ nyamũ ĩmwe ĩtagwo ngĩrĩ na gĩthũngũ ĩtagwo warthog. Na nĩ kũrĩ ũhoro wa kuuga atĩ nyamũ ĩyo ĩkĩriganĩrwo mũno, nĩ riganagĩrwo mũno, atĩ ngĩrĩ nĩ nyamũ ĩrĩa yũĩ kũriganĩrwo mũno kwĩ nyamũ ici ingĩ ciothe. Ngĩrĩ rĩrĩa igatwo nĩ thũ yayo ta mũrũthi kana nyamũ ĩngĩ iria irĩaga ngĩrĩ, na ĩgateng'erio na ĩgathiĩ hinya nene mũno ĩthiĩ ĩkehithe ĩrorete kũraika marima-inĩ mayo, atĩ ngĩrĩ nĩ ĩkinyaga handũ ĩkariganĩrwo atĩ nĩ ĩkũingatagwo ĩkarũgama. Rĩu yona yakĩrũgama nayo thũ ciayo ikamĩnyita ikamĩũraga ikarĩo nĩ ũndũ wa kĩriganĩrwo. Musa akĩrora ciana cia Isiraeli na akĩona ciana ici ciahota gũkariganĩrwo nĩ wega wa Ngai, ciahota gũkariganĩrwo nĩ mawatho ma Ngai, akĩona nĩ wega maandĩke rĩngĩ na maririkanie, akĩmaandĩkĩra rĩngĩ, akĩmaririkania rĩngĩ ũhoro wa mawatho ma Ngai, na akĩmera atĩrĩrĩ, mawatho maya rĩ, mũtikanae gũkariganĩrwo, nĩ tondũ rĩrĩa mũkariganĩrwo nĩ harĩ na maũndũ marĩa makoneka muona mwariganĩrwo. No atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũkũmaiga wega na mwakũriganĩrwo nĩ mawatho ma Ngai na ciĩko iria Ngai amwĩkĩire, na mwakũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa maithe manyu mekirwo kũrĩa werũ-inĩ rĩrĩa marĩ arwaru, Ngai akĩmahonia, rĩrĩa kwagire maĩ akĩmahe maĩ kuma mahiga igũrũ, rĩrĩa kwagĩte gĩa kũrĩa akĩmahe mana, ona akĩmahe ndutura cia werũ makĩrĩa makĩhũna, atĩ mũtikae kũriganĩrwo. Nĩ tondũ mwariganĩrwo nĩ mũkũgĩa na maũndũ marĩa Ngai agwetete thĩinĩ wa mbuku yake theru. Makauga atĩrĩrĩ, mwona mwaririkana rĩ, nĩ kwĩ na irathimo cia kũririkana, nĩ kwĩ na irathimo cia kwĩnyihia, nĩ kwĩ na irathimo cia gwathĩkĩra watho wa Ngai, nĩ kwĩ na irathimo itwaranaga na maũndũ macio. Akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Deuteronomy, atĩ mwona mwathĩkĩra Ngai rĩ, nake nĩ agũkirĩrĩria kũmwenda, wendo wake nĩ ũgũkirĩrĩka kuongerereka. Mwathiĩ na mbere gwathĩkĩra Ngai rĩ, akauga atĩrĩrĩ, nake nĩ agũthiĩ na mbere na kũmũrathima, irathimo ciake nĩ ikũmuma thutha, nĩ ikũmũbuata kũrĩa guothe mũrĩ, mwĩtoro mũkomete irathimo igokaga kũu, ona rĩrĩa mwĩna mathĩna igoka kũu ikamũninda mathĩna. Irathimo cia Jehova inyarĩtie thĩinĩ wa mbuku ya Ngai, irathimo nyingĩ, atĩ nĩ ngamũgitĩra, nĩ ngamũrũĩrĩra, nĩ ngamũhonia mĩrimũ yanyu, nĩ ngamũingĩhĩria matega, mĩgũnda yanyu nĩ ĩkaumia irio, nĩ ngamũka maũndũ ma ũtugi, nĩ ngamũhe thayũ, nĩ ngamũhe hinya. Maũndũ macio mothe Jehova akauga atĩrĩrĩ, mwathiĩ na mbere na kũririkana watho wa Ngai rĩ, na kĩrĩra kĩa Ngai rĩ, maũndũ macio mothe nĩ ekũmwĩkĩra. I will multiply, nĩ ngamũingĩhia, ndĩmũingĩhia mũtuĩke aingĩ, nĩ ngamũingĩhia akorwo nĩ mĩgũnda-inĩ yanyu, mĩgũnda mwahanda mbembe igaciara nyingĩ, mwahanda mboco igaciara nyingĩ, nĩ ngamultiply mbũri cianyu na ng'ombe cianyu, mahiũ manyu makongerereka, nĩ tondũ nĩ mũka mwathĩkire watho wakwa. Atĩ mwathiĩ na mbere kũririkana kiugo kĩa Ngai rĩ, na kũririkana maũndũ ma Mwathani rĩ, na kũririkana watho wa Ngai rĩ, na kũririkana Mwathani mwatwarana hamwe nake rĩ, na mawĩko make managwĩkĩra rĩ, Ngai akauga atĩrĩrĩ, ona nĩ ekũrathima ũciari wa nda yaku, ona nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku. Ndũrĩtinda ũkĩruta wĩra mũthenya mũgima na hwaĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũkuona. Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku. Ngai rĩ, nĩ ekwongerera magetha thĩinĩ wa mĩgũnda yaku. Akauga atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, nĩ akongerera magetha thĩinĩ wa mbũri ciaku ona ng'ombe ciaku. Atĩ ona ũhoro wa kwaga gũciara barrenness nĩ ekweheria, gwĩkaga biacara gũtarĩ kĩndũ irarehe, ũhunjia na kweheria ũndũ ũcio ituĩke cia kũgĩa na maciaro. Akauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mekũmwathĩkĩra rĩ, na mekũririkana kĩrĩra gĩake rĩ, atĩ nĩ egũtuĩka wa kũmũhotanĩra ona kũrĩ thũ ciao. Ũguo nĩguo Jehova Ngai ekuga. Akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ akamahe matũũra matakĩte. That's what ũguo nĩ weraga ciana cia Isiraeli, atĩ mwona mwaingĩra kũrĩa bũrũri wa Canaan, nĩ mũgũkora matũũra mũtakĩte matuĩke manyu, ona mũkore ithima cia maĩ mũtenjete ituĩke cianyu, ona mũkore mĩgũnda yarĩmĩtwo ĩtuĩke yanyu, mwetekere gwathĩkĩra watho wa Jehova. Atĩ nĩ egwĩka maũndũ ma ũtugi ona magegania, ona mĩtĩ mũgũkora kũu rĩ, nĩ mĩtĩ mĩega na nĩ maciaro maingĩ. No rĩrĩ, twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Jakubu kuuga atĩrĩrĩ, James, mwĩthambei moko manyu, mwĩthambei moko manyu, oya twĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ministry of Health, tunawe mikono, nawa mikono,
tunawe mikono niguo tureherwo uguo no wonake Jakubu ekwaria thiini wa buku yake atire buku ya Ngai ati mwithambei moko manyu nigetha maikare me matheru kiria mwihutagia ri gikowe kindu githeru mutiga tume maundu ma mwathani magie na thahu ni tondu wa moko manyu uko methahitie ithambei moko manyu moko ma kiroho meciria manyu makoma matheretio ngoro cianyu iko itheretio maundu macio mwaiguire na mukirwo ri na makiingia thina muturire-ini wanyu ri na magire kweheria ri ngekwa ati meheriei mathambiei mehere na nigetha ngoro cianyu igie na thayu ngoro cianyu iko itarĩ na thahu ngoro cianyu iko ciina gikeno ngoro cianyu cieterere mwathani ucio ati mathambiei macio mucoke mwenyihie mbere ya Ngai. You humble yourself before the Lord. Ati horo wa mwiteo na mbitikana kwiyambararia na kwigwa na kuona ndwake matiagereire maundu macio mage thiini wa gatagati-ini kanyu. Uguo niguo Musa arera ciana cia Israeli. Uguo niguo Gideon matomenya wa muthi atekei kwage na horo wa rugitani thiini wa gatagati kanyu kwage na juko thiini wa gatagati-ini kanyu kwage na uirano thiini wa gatagati-ini kanyu. Ngai wa muoyo ri amuhe uhotani ni tondu mwitikirite gwathikira Ngai ucio utuhatana tene. Tungirora thiini wa buku ya Ngai nitukuona example cia andu cioneria cia andu mathikiire Ngai magituka kuririkana watho wa Ngai ona mekundu kweru-ini ona mekundu utari kwao thi ng'eni magitikira gwathikira watho wa Jehova makiririkana kirira kia Jehova na Ngai wa muoyo tuka kumarathima. Ukira muto Danieli ni atikirie gwathikira watho wa Jehova ona ria akorire handu akiona hena irio areherwo na akiro icio urie agiciona ici ni irio iruteirwo ngai cia mihianano na magongona ma ngai cia mihianano akiwa ici ndingiria ona ciagira ona cia thaka ndiguciria kama hota ni ng'aragu kama ndie mahuti ma githaka-ini kama ndie nyeni cia githaka-ini no nie ndigwethahia. Akiririkana watho wa Ngai akirega kuriganirwo na watho wa Ngai. Jakubu nake ageka the same akira Ngai wa andu akwa ndirathie riria ngacoka akwa ni undathimite ni ngaruta gicunjĩ gĩakwa gĩa 10 haha Betheli. Nake Jakubu riria Jacob riria athire akirathimwo handu miaka 20 agicoka nigetha magacemania na mũrũ wa nyina Esau agicoka akinya gatura kau akiririkana uria Ngai marĩkaine nake akiruta gicunjĩ gĩake 10 akinengera Ngai. Yusufu nake edinere ya nyina akore bũrũri wa Misri ndetekirie kuriganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa Ngai ona ria hetirwo na akihetwo ni maundu ma waga na maundu ma kwa wathoni ni mutimia wa Patmo mundu witwo Yusufu akiwa ndingĩhia ndikahĩtĩrie Ngai ndingĩhia njeherie Ngai akirega kuriganĩrwo akiririkana watho wa Jehova akirega kuriganĩrwo na akahĩtuka kurathimwo. Maria nyina wa Jesu ri macemania na Gabrieli akimwira mukira ngeithi kuma iguru kwa Ngai amukira ngeithi na ngeithi ciari johe wega tena package tena ga packet ciohetwo wega ati to ngeithi peke yake kwa ina maundu mangĩ ya ngeithi ni mũrathime akirwo mũrathime kuri akothe ona uciari wa ndaku ni mũrathime akirwo maundu macio na akiona akagĩa na mwana maundu makerio mairathimo. Maria ndariganĩirwo aikarire aririkanĩtie ũhoro ũcio ona rĩrĩa Jesu atuĩkire mũndũ mũgima Maria no aririkanaga ndendire kuriganĩrwo ona rĩrĩa Jesu atuĩkire nĩ oragwo na akĩombwo mũtharaba igũrũ. Maria ndariganĩirwo athire mũtharaba-inĩ akirora Jesu na Jesu akimurora Jesu akimwira atiriri behold your son na akĩocio nake Johana ari hau akimwira Johana behold your mother. Tondu Maria ndariganĩirwo na no amenyaga ati Jesu ni muhotani ni tondu mugambo uria aiguite kuma kuri Gabrieli tikaga kuriganĩrwo ara ithe witu kuriganĩrwo. Hana ndariganĩirwo arira kirongo-inĩ kĩrĩa rĩrĩa arĩraga ngakĩra Ngai ndakoya Ngai uhe kahe na uhe kana na uhe kahe na wona nĩ ngagũcokeria. Hana ndariganĩirwo ona rathimwo na kana rĩ no acokire gũcokia ngatho. Mũrũ na mũrũ ithe witũ nĩ twoire mĩhĩtwa rĩrĩa twabatithagio tukioya mĩhĩtwa rĩrĩa twamũkagĩrwo tukioya mĩhĩtwa tukĩheo itambaya tukioya mĩhĩtwa tukĩhikania tukioya mĩhĩtwa tukĩheo madaraka kwa tuta mawĩra tukioya mĩhĩtwa no tũriganagĩrwo nĩ mĩhĩtwa itũ na Mwathani
nĩ wekũririkana mĩhĩtũre wanoya mbere ya Ngai to Ngai no agakũria nĩ wehĩtire mbere yakwa nĩkĩ kĩgirĩtie ũririkane nĩkĩ kĩgirĩtie ũiga mawatho Musa akĩra ciana cia Israeli watho wa Ngai mũtikae kũriganĩrwo ona kamwe ka mawatho maya ndũkae ũkariganĩrwo nĩ wekũrora kana hihi me hau tũriganĩirwo tũkahana ta ngĩrĩ ĩyo ĩriganagĩrwo nĩgatuĩka ya kũrĩo to rĩrĩa wariganĩrwo wagĩa na ũhoro wa gũkoma nake mũcukania agoka akanjia kuoya mbara yaku atukaga kũhota no rĩrĩ watwenyihia mbere ya Ngai ihinda rĩrĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ he maũndũ mega me mbere itũ he maũndũ mega Ngai aigĩte mbere itũ thutha wa coronavirus there are good things that are coming there are better things that are coming hena maũndũ mega mabata mũno Ngai athondekete twamũkĩra maũndũ macio rĩ hihi nĩ tũkũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai mwathani witũ arĩa marekire form 4 na resource nĩ iraumire cia gũthiĩ university na colleges waingia thĩinĩ wa university rĩ utasahau Mungu wako waingia thĩinĩ wa college rĩ utasahau Mungu wako wagĩa wĩra tondũ Ngai nĩ ũkũhe wĩra rĩ utasahau Mungu wako wahikania rĩ kana wahika rĩ utasahau Mungu wako Musa akĩra ciana cia Israeli mũtikagerie kũriganĩrwo nĩ tondũ wona mwariganĩrwo rĩ kwĩna mathĩna marĩa moneka kũrĩ andũ arĩa makoragwo mariganĩirwo mũndũ gwĩtwo example ciho iheanĩtwo nĩ mwathani thĩinĩ wa mbuku yake theru cia andũ mariganĩirwo nĩ watho wa Ngai na makĩgĩa na mathĩna ũmwe wao nĩ Saul nĩ athurĩtwo na agĩtirio maguta nĩ Samueli na rĩrĩa Biblia yuga atĩrĩ aitirie maguta rĩ agĩthiĩ agĩkora anabii marathaga na yake akĩanjia kũratha tondũ aimwĩtirie maguta aitwa agĩtuĩka mũthamaki Saul no akinya handũ akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa wamwĩtĩte akĩriganĩrwo nĩ gwathĩkĩra Ngai erwo athiĩ akorage andũ a Amalekite athiĩ kũmoraga agĩtigia mũthamaki na agĩtigia mbũri cia nũru akĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai akĩriganĩrwo akĩherio ũtongoria-inĩ Samson athurĩtwo nĩ Ngai na akamũrwo nĩ Ngai atĩkwa kũrũĩra mbere ya Israeli no Samson rĩ hena maũndũ matatũ atagĩrĩirwo gwĩka nĩ tondũ arĩ Nazarite mũnathariti na rĩu he maũndũ matatũ mũnathariti atagĩrĩirwo gwĩka ũndũ wa mbere mũnathariti agĩrĩirwo kũruta kĩndũ gĩkuĩte kũhutia na moko make hakuwa na ruhusa kuuza akaka sama kitu imekufa ũndũ wa kerĩ mũnathariti ndagĩrĩirwo kũrĩa kĩndũ kiumĩte kĩndũ gĩkuĩte ũndũ ũcio nĩ watho wa kerĩ watho wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ mũnathariti rĩ ndagĩrĩirwo kwenja njuĩrĩ ciake na rĩu Samson maũndũ macio mothe matatũ agĩka agĩthiĩ akĩroga mũrũthi agĩthiĩ kũrĩa athiaga it was okay to kill the lion no nĩ acokire kũra agĩthiĩ nĩ twamwĩtĩĩa na kwĩyambararia na kwenda kwĩonania agĩthiĩ kuonania harĩa oragĩte mũrũthi agĩthiĩ agĩkora kĩimba kĩa mũrũthi harĩa akomete agĩthiĩ harĩa kĩarĩ agĩthiĩ akĩanjia kũhutahutia akĩvunja watho wa mbere anjia kũhutahutia akĩona kwĩna ũũkĩ akĩhuta ũũkĩ akĩrĩa akĩvunja watho wa kerĩ athi mĩhang'o-inĩ yake ya kũrandaranda huko mitaani na nini akĩtamani na Delila akĩoya Delila akĩhenio nĩ Delila akĩenjwo njuĩrĩ akĩvunja watho wa gatatũ nake Ngai akiuga it is over akĩmũrekereria kũrĩ thũ ciake nĩ kũriganĩrwo nĩ watho wa Jehova ona Judas nĩ ariganĩirwo nĩ watho wa Jehova agĩthiĩ akĩendia Jesu mwathani arauga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũthura kũriganĩrwo nĩ ũgũthura gwathĩkĩra watho wa Jehova nĩ ũgũthura kwĩnyihia kana ũgũthura kwĩyambararia Jesu akauga atĩrĩrĩ wona wenyihia rĩ nake nĩ egũkwambararia we wathurwo ũtuĩke mũtongoria wa Gilead rĩ wona wenyihia rĩ Ngai nĩ egũkwambararia Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra ona rĩu gũtarĩ na hinda ya kũngania mbeca rĩ ona rĩu gũtoneka ta gũtakĩrĩ na mbeca cia kũigana kũrani Gilead rĩ Ngai ena hinya na nĩ ekũmũteithia mbere ya Gilead gũkinyania makinya matanya manyu in the name of Jesus Christ mũtikae kũgĩa na guoya gwĩtigĩra atĩ tũgwĩka atĩa ũgũthiĩ atĩa mwaka ũyũ ũgũthiĩ atĩa ceci kũrĩhwo nakĩ Ngai ena iria aigĩte cia kũrĩha ceci in the name of Jesus Christ mũtikae kũgĩa na guoya mũtikae gwĩtigĩra atĩ ũgũthiĩ atĩa rĩu ciana citũ nĩ gũthoma ikaiti gũthoma gĩthomo kĩa ciana citũ rĩ kĩrĩ oho gũtirĩ kũndũ gĩthiĩte mwathani agocwo mwathani arauga atĩrĩ nĩ gũtũhotanĩra kana nĩ kũgĩa na extension ya lockdown kana nĩ kũninwo kana gũgũthiĩ atĩa ũcio Jehova Ngai ũcio warĩ na ciana cia Israeli kũu werũ-inĩ ũcio warĩ na akina Abraham arĩ na Moses na Joshua na arĩa angĩ ũcio Ngai ndatigĩte gũtuĩka Ngai na ndekũgarũrũka
na ukoe Ngai na nĩ gũtũhotanĩra katika jina la Yesu Kristo. No mwaka tukia tereri twenyihie na twathikire mũgambo wa Ngai. Twenyihie tuke mũgambo wa Ngai nĩtũgũtuĩka gũtoria. Arĩa marĩ mbere itũ nĩ menyihirie. Ibrahim nĩ anyihirie na agĩtuĩka kũrathimwo. Joshua nĩ anyihirie na agĩtuĩka kũrathimwo. Caleb akĩnyihia agĩtuĩka kũrathimwo. Paulo akĩnyihia agĩtuĩka kũrathimwo. Arĩa menyihirie Ngai nĩ amarathimi. O hana rĩ enyihia rĩ na Maria makĩnyihia rĩ makĩgwa magũrũ-inĩ ma Mwathani Jesũ rĩ maigua kĩrĩa kĩa Mwathani rĩ Ngai agĩtuĩka kũmarathima. Ngai amũrathima na mwĩke maũndũ ma ũtugi. Aromuhotanĩra tũtikae kũriganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa Jehova na mawatho ma Jehova twathĩkĩrire. Na mĩciĩ itũ tũtikae kũrũgama. Family citũ ituĩke kũrũgama. Mawĩra maitũ matuĩke ma kũrũgama. Bũrũri witũ tũtikae kũrũgama. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Wherever you are, may the Lord God bless you. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkwenda gũkwambia na tũkũgoce. Nĩ watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩaku gĩtheru. O ũguo waririkanirie ciana cia Israeli, nĩ wacoka tũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ watho waku no ũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra, atĩ we Ngai ũrĩa ũgĩtĩnĩ kũgĩatha, atĩ twathiĩ na mbere na gũgwathĩkĩra na kwĩnyihia tũgĩtaga gũtũrania Mwathani. Twagĩtio ũtũrania thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ciana citũ tũmetiria ũtũrania. Ona angĩ magĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa universities na colleges, ona angĩ magĩcoka thĩinĩ wa high schools kũrĩa mathomagĩra, ona angĩ makĩharĩtwo kĩgeranio kĩao kĩa mwaka ũyũ Mwathani. Tũrahoya Mwathani Ngai mwene hinya wothe magitĩre, ũmatongorie na ũmanonekere na ũmarathime na ũtwarane hamwe nao. Twahoya nĩ mĩciĩ itũ in the name of Jesus Christ. Mĩciĩ yothe ĩrĩa represented thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani na arĩa othe maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twamahoere thimo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa me gũkũ mũciĩ gũkũ gwitũ Mwathani Thogoto, ona me thĩinĩ wa Gĩkuyu Presbytery, ona me thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ nja ya president ya Gĩkuyu Mwathani, ona me na nja ya bũrũri Mwathani maririkane. Twĩna ciana nyingĩ thĩinĩ wa ciana kũu nja ya bũrũri ũyũ Mwathani, na matingĩhota gũka mĩciĩ-inĩ yao Baba, matingĩhota gũcoka Kenya Mwathani. Twamahoerera thimo ciaku kũrĩa marĩ, maririkane Mwathani no mũtuĩka kũmatungatĩra Ngai, monekanĩre Baba no mahe thayũ. Ona kũu Amerika kwĩna mbĩtĩka Mwathani rĩ nĩtwagwĩtia thayũ waku Mwathani. Cokia ũiguano kũu bũrũri ũcio wa Amerika Mwathani, cokia thayũ Ngai mwene hinya wothe. Reke mbĩtĩka ithire Baba na watho waku wathane kũu. Wacokia Ngai twakwambĩrĩria Mwathani twatongoria Mwathani marathime na ũmeke maũndũ ma ũtugi. Arĩa matongoria thĩinĩ wa bũrũri Baba ona thĩinĩ wa kanitha Ngai mwene hinya wothe. Na ũthiĩ na mbere na kwaranĩria tondũ ũcoka kanitha-inĩ rĩ twakũria Mwathani ũtũhe ũhotani. Twetiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩnwatũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu wega thayũ wa Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũtakenya kũrĩa ũtariĩ, twahoya atĩ ũteithie ngoro cianyu gũcia kwanyu nakuo, na nĩgetha ũrikare mwendete ũcio Mwathani ona Jesũ Kristo Mwathani witũ. Gĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Thank you.